wega. Umuthi theini wa tafarira ya Why Are You Single? Tusherete mwena wa Kamulu kwa mutumia umwe wetagwo Jane Wanjiku. Jane Wanjiku ni mutumia wikio na niwona kio yake gitumite arathimwo na muciĩ muthaka muno. No uthaka wa muciĩ uyu niwiriga kwanaguo ta mweri umwe muhituku ni muthuri Mary Ndugu na mutumia uyu. Muthuri uyu okire akihuranga ndirica ici ciothe agicitanga thi akiingira nyumba agifunjanga ma TV agifunjanga metha na kiria giothe akorire thiini wa nyumba iyo akianaga ni tondu Jane ni amwira mabe matigane o mundu ethuthurie uria arenda thiini wa muturire wake. Ino ni tafarira ya Why Are You Single na ni Monica Kagoni na ukunjitikiria riu nyite ugeni mundu gwitwo Jane Wanjiku. Na tondu gwino egukorwo agitutariria uhoro wayo Jane Wanjiku matiganire na muthuri uria wamuhikitie miaka ta 12 mihituku na matiganire kumana na ruo ruria Jane agereire thiini wa kihiko giki. Ndikwenda gukuhe ng'ano nyingi muno tukinyita Jane ugeni ngakuririkania please witikire gusubscribe thiini wa channel ya metha ya Kagoni na to uguo tu ningi witikire gutwandikira comment na ririkana comment yaku no nginyagia ikorwo iri very respectful kumana na rugano ruria turakurehera muthenya wa umuthi. Na riu ndorekana Jane ekuo hodi karibu Jane. Yes. Sasa. Mzuri sana. Ndoka. Karibu sana. Ewe, karibu kwa thank you, thank you, thank you. Karibu sana. Huku kwanyu gutiurete tagwitu. Sasa huku gutiri nabura noro huho. Karibu sana. Asante. Karibu. Oh. Karibu. Gumedhu dhoo. Nyuma dhu dhoo huho. Haya. Karibu. Asante. Ndani tine message yaku. Ndiroga. Giuke. Na. Ndakena ni guka guka. Karibu sana. Wigwe we muciĩ. Ndoka ni ũndũ wa rũgano rũrĩa ũrahete WhatsApp-inĩ. Ndi ũrendaga kũnjĩra why you are single. Yes. Nĩguo. Nĩ ngũkwĩra. Ndiũkana nĩ ũkwenda twambĩrĩrie. Reke wambe nyue ka juice. Nĩ gũkũ nĩ kwa riũa. Gũkũ riũa-rĩ, riũa gũkũ nĩ rĩingĩ. Nĩ kũrega. Gũkũ tũnyua ka juice. Tũtinyuaga cai. Ndona nĩ kwa riũa biũ. Nĩguo. Thank you mũno. Karibu. Simu ũthondekagĩrwo gũkũ nyũmba kana? Gũkũ ici tũthondekagĩrwo gũkũ nyũmba. Ũkagũra matunda ũgoka ũgathondekerwo gũkũ. Okay. Asante Jane. Na nĩ wega nĩ gũtũnyita ũgeni. Na gwĩtĩkĩra gũcokia kĩũria gĩkĩ tũragia kĩritũ kĩa Why Are You Single? Nĩguo. Juice nĩ ũkũhoeire? Nĩ kahoe, nĩ hoere ĩno. Koguo no tũnyue tũkĩaragia. No tũnyue tũkĩaragia. Rĩu Jane rĩ, wanahika, kwĩ hĩndĩ wahikĩte? Nĩ ndahikĩte. Nĩ ndarĩ na mũthuri. Tarĩ hĩndĩ ĩyo? Kwarĩ 1999. Yeah. Ũkĩhika warĩ kairĩtu kana nĩ waikarangĩte we? Ndarĩ kairĩtu ndakorirwo ndauma form 4. Mwamenyanĩire kũ? Twamenyanĩire mũciĩ gwitũ gĩcagi. Nĩ airĩtu a tene nĩ twahikagĩrwo mũno. So nĩ arĩ my dad arĩ na ngari. Koguo ũrĩa wahikĩtie nĩwe watwarithagia ngari ya dad. Koguo nĩ okaga mũciĩ. Na nĩho twamenyanĩire nake tondũ ndarĩkĩirie cukuru ndĩ. So kuma cukuru nĩ ndamũkoraga mũciĩ. Koguo nĩ ndamũmenyete. But ndioĩ kwao na ndiamũĩ zaidi ũguo. Yeah. No akĩona kairĩtu. Akĩona kairĩtu kena kĩo karakua thumu gagaikũrũkia na kũu kĩanda agĩkenda. Hĩndĩ ĩyo kũu kwanyu ũratwĩra nĩ kũ hĩndĩ ĩyo? Nĩ Gatanga mwena wa Ndũnyũ ya Cege. Gwĩtagwo Gatanga. Kũrĩa Mũrang'a. Kũrĩa Mũrang'a mwena wa Ndaka-inĩ. Okay. Yes. So nĩ warĩkirie form 4? Nĩ ndarĩkirie. No warĩkia ndũgũthiĩ? Ona ndirĩ handũ ndathiĩ hangĩ. Gũthiĩ nĩ gũthiĩ kũruga ngima. Kwa mũthuri? Kwa mũthuri. Nake mũthuri kwao kwarĩ kũ? Kwao kwarĩ Moro, no aikaraga Eldoret. So magatanga wathiĩ Eldoret? Ndauma Gatanga ndathiĩ Eldoret. Nĩ ũkuga ũgĩthikaga nĩ kũũra? Ona ndikuga nĩ kũũra, ona ndiakuire nguo. Kwanja nĩ ndirikanaga anjetereire handũ hangĩ, akĩnjĩra we ume mũciĩ ũngore. Na mũndũ ũyũ tũrathiĩ nake ndimũĩ ta ndereba, ndiũĩ ũndũ ũngĩnjũĩ wake. Wa baba wanyu? Wa baba witũ. Niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩnjũĩ. Yes. No nĩ akwĩra arenda gũgũtwara Eldoret? Anjĩra arenda kũndwara Eldoret, na agĩkĩnjĩra ndakĩrĩ na mũtumia, na niĩ ngĩona mwanake mwega, ngĩkiuga no wega. So mũkiuma Mũrang'a mũkĩrora ya Eldoret? Tũkĩrora Eldoret. Ũgũkora atĩa kũu? Ndathiĩ Eldoret rĩrĩa ndaingĩrire nyũmba-rĩ,
maitho makwa ni mabire makiona ta maheneka uri akaire tugathia uri ku expect ugakora tiguo wakora ni ndathina na ngeingira nyumba iyo na ndaingira ni ndakorire nguo cia mwana no ni ndi na mwana ndirio kairitu ni ndamurire ngimuria nguo ici ni ciao ni ajirie ni cia sister yake cia mwana wa sister yake no ndaikara to ngirio kairitu ri na kuri andu mari oku a family kuri my dad ri athite Eldoret agithiaga Daririria ni ndaiguria ri na mutumia na mutumia akoreto umatawiki imwe unigetha we uingire ku nigetha runyikire nyumba wa kogwo gweci ni cia mwana wao ni cia mwana wao mutumia ne uka uko ha mutumia ne gucokoke na ngore angora ne akinjirire ku ni gwake ndimwira nani ni gwakwa akiambiriria akagucanio ni mutumia ndu dacokire tukimenyana nake na nigenagira ngai tondu we ni eherire akindiganie we ni ehera na thi na ngia mucio ngi na ni ndu datigo no mwana ndana thi nake mwana ni egutigona ndekuonga atiga mwana kou atiga mwana na kindu mieri tadato niwe watigirwo e ni datigirwo urere no runyi datigirwo ni ndabire ngirega tondu ni ndikira ndire na mwana ndihota kurera so mwana ke ni amuri akimutwara kwa ogisagi e agikara na so naso mwana ucio akurite o isowe ndakurite o nyina e ni ambire agithia agikara na ku mucie kwa mwanake ku ni uguikara ihinda no hihi ugie ciana ni nguikara ihinda na ngie mwana wakwa wa mbere Kevin ni kugia kana kambere getagwo Kevin ni ndagia kahi getagwo Kevin no kugia mwana cio kwari rugano to ni ngwambiriria guteswo pio na una kuria nyumire ri my dad adereire ndi kanitha kugo ni haifu na ni dora na ndi wa kanitha kugo my dad ndarenda kunjigua ona ndingimura ona ndingi ona ngima ku ndingicoka mucii to ni njuge ukoge karugano so dau dia soka ni ndo magereria kuhurwo bara ni kuhurwo gwikwa maundu mathoni ni ndekago nginya maundu maria wigwa mathoni mangiona matingigwetekeka na wi mutumia wa mundu no maundu maria mundu ciaragwika ni maundu maria ungicamania na mundu rume muthie rumu nake ni mundiragerera thini wa nyumba iyo na ni ngukiririria to ni ndakiririirie nginya gikigia mwana na ndagia mwana uriwo matharo maikirire mega fiu darainuka daroka diramuona na wa murio kahurwo bara njuru muno ona no eguthie na kuwa kandera maundu mangi maritu mekubidithi thibitari kurwario kurwario ni ngurwario ni ngureherwo mirimu nyumba na ngathie thibitari na nginya ndagitari akanjira weko tari kwa nyundo inuke ni rukarigo ni kundira inuka ni ndio e monica ndio kwendo ni kuga atia ni mukuheo irio tutikuheo by the way I'm happy to do hemo twikaraga nake wari mujeci na ni arugamire na ni muno na ari ari ngai amurathime ni tondu ni igwa mwana ni aririre muno ni kwaga gya kuria ni ndire ndirari akindu so mwana ndari nginya na gya kuonga ni igwaga akaigwa tha akandehera irio tukaria ni ani na nginya wiki utari wa mwana na araruta wira town ya Eldoret no ndukamuona no ndukamuona ndukamuona na riria goka riria roka roka na mutumia menake ngari-ini ugoko kanengero ma mwana kanengero to ni kambiriria guthi na maguru gakane gakero ka ndehere ringi ni twaru ndaneyanirwo ithu twaturitio ni waru by the way this ni ndiendete waru to ni ndaurire muno ana kurehera muhiki nyumba ye rimwe riaki kana meri maki na ngakoma thi na mwana magakoma uriri ate ngakoma thi magakoma uriri ni ngakoma thi na mwana na ngori ugakia ri ndirerwo thi so ni wagire mwana ngi Daika ikara ni ndathire na ngiura na ngithie na ngikara mwako mweja ngicoka ngicoka ndacoka ni ndagire ndengi riu ni mwana wake ri na ni ndamugia ndirio ku na mathina maingi muno no riu mwana ucio wake ni mumari wazi tondu mwana ucio ni abidire tuikara twaikaraga jamaita maingi mukahurwo tukahurwo tukararanja na akara na mutumia nyumba nyumba na inyu murareja na mwana ucio riu akigia nginya na thina wa githuri ni agia na thina wa githuri ndaika mucio ni ndakigatirwo ni ndatuire itwa tondu nginya andu ni manjuragia I remember nginya ucio ucio wari Eldoret ni azurika itari gwito no ru gwito ni kunderathi nigetha utwetwa riu nie ni ndathie fiu na ndigacoka ni atia gwathie tena gwathire atiriri ni ndirikanaga ni athire mwana ucio e murwaru mwana ni angia pio ni arwara na twathie thibitari gwatuike na thina wa githuri thina wa githuri age ni arenda ndawa ndiri mbia cia kugura ndawa ni arenda mwana ni arenda kuria na ndina ngiri uha ndina ciana igiri ndire gia kuhe ciana muthenyo mwana ndi ndokiririo nguo na ngigokari mangagwa ni ndokiririo na ngiharĩria
Nida diaga muti kaginya siana stage. No giona gutiga siana tio solution. The solution. Nuda tuire tuare kuma muko na gucoka gwitu. Nwe muciire mucio no ngikoro kuhana atia. Nda tuire tuare gucoka gwitu. Nuga tanga muranga. Gataga na ngithi. Mwana ndathie nake ni murwaru fio. Ni arwara pio. Pio. Kiasi ya kwamba unakuhiye ru ni thina. Na arorete miaka iri. Mwana ucio ru mathina maria na moni maingi muno. Muthenya ucio ndathie tugikara ngimwanage akinyuaga ndawa ndari na ndawa ndeka mwico ni azindirwo na gwituika no atwarirwo thibitari mwana ucio anakwirire njira ndakinyire thibitari ni ndirikanaga twacukire ngari kuma stage guthie medical thika ni handu haraihu akwirire hau tuwithi ni gukinya thibitari wenake tukamwina ndirio nake ndiwika gutire mundu urenda kunjigwa guku ni aciari matirenda gukuona tondu wahikire tondu my dad o muiritu wa kurererwo kanitha ndagirwo ni kuhika uguo na my dad ni endete githomo so ni endaga mundu athi na mbere na githomo na my dad ni urio tangia muiguithiria ati wahikire niki kana umia mucii niki so ru ndari na mathina mau ndire mundu urenda kunyona niko guthiru nginyona ndathi na mwana ucio nakwira thibitari ri uri ahurirwo thimu ri ida wa mwana ri akirwo mwana ni arakuire acangithirie bl.dot ni nderiwo ni andu aria mari ku oke tuthike mwana mwana ikarire mocari wiki igiri tumwetereire my dad akirwo mwetereire ya mwana my dad akirwo tondu mundu ni arega gukari mwana no tuthikire mocari no tuthikire kafuri-ini kafuri tangikwira ni weno nginyo muthi kafuri si ni tondu na ndiathire mathiko oh no ndiathire mathiko na ndikikora mwana akwa thikiru ku nginyo muthi Atirire jenre ketu nyite wega. Mwana ni akua. Ithe ni atweka ni aroka kumuthika. Mweterera wiki igiri atarioka. Fafa wanyu akuimaka furi. Fafa anyu makafuri niriri. Tondu ndoi mundu umwe ukuringana uno uri arona ni agiire fio tondu onake no arakiona ta muciariri. Akiona mwana athikwo gwake mundu uyu ahotaga gwoka kuria fujo mwana ucio arutwo kundu kuriku. Na my dad ari naruo tondu nginya ni augaga ingigaciara mwana ungi na mundu ucio ndikana mutue. My dad ni augire uguo. Ungigaciara na mundu ngi mwana ni ndukana ndue my dad ni augire uguo so mwana ni ona githikwo ni ndari mucie my dad akinjira ndiathire tora mwana ucio titagu thikwa thikirwo ni ari ru hakinyire ni guthukire my dad ni agire na pressure so akinjira mwana utwathi kumathire makigura irima mari andu atare magithi magithika mwana kafuri kafuri tangi kwira ni weno nginyo muthi uyu ya na nikio ndetaga jina adrite tondu ndedita mwana kwa etagwa adrite zeri so ni ndetaga adrite yes Wow, so mwamuthikari. Twamuthikanie ni ndaru ndatigwo no yumwe. Riu ni kwagia na thina. Thina niwe ni ndorire nginya mucii mwaka mugima gutari mundu wikuria ndi. Ndigite riu gaka kani guyu riu wetagwo Kelvin. Ni ndamutigire mucii ngiura mwaka mugima. Ngithie kwa baba wiho wari Roitok tuko ni kwa ndaikaraga. So gutire mundu amenyaga kuria ndi. Ngimutigania ngigo kuria gatwarwo tondu my dad ni undu wa kumena riu nginya kiko giki giakwa ri. Riu ni kingirire nginya mwana. Mwana akwa ndari na thayu. Ndekugia thayu mucii tondu mwana akwa ona umagira bara ageterera suwe akiuma wira nigetha maingiranie nake tondu ndarenda kuona gukawe but I'm happy tondu my dad agiuka gukua ni makoretwo macokana na mwana wakwa no my son ona ngimuria muthi uyu ndoi kwendwo ni kuga atia o uria nyina toi kwendwo ni kuga atia ona my son ndoi so riria kwathukire fio ni noigwa ni ndora ni ndathi ri talk tona ndaikara riu kihiko ni giathira na mundu ni ahikania ni ndamenya ni ahikania na atana ahikania tondu my dad noigwa ni ararehe thina fio mwana o ni ndamuya ndamucokia kwa dad ne dia jokie mwana kuri ithe ndekurera mundu mwana na ni anderete so ni ndoiye mwana uri ngimucokia kundu kuri ku kuria ni andika muiritu na ndahuriwo ni andu aria twaikaraga nao broti manjira muthuri ni arahikanirie ne na mutumia muiritu uyu andikwo ri aba mutua mutumia na muciarithia koguo menye ararera mwana wakwa na akarera wake na ndikuu ri ni aba ciarithia kairitu kangi kamu kareji ni akaciarithia na wakoro wicira no kahura bara anjira uge wenwe mutumia wako uri ndugetikire kuga ati ni ndimuwe uge ndumuwe so ni aciarithia kairitu ona ngucia mwana ucio ni munene gukira nginya my son ni aciarithia ona ni njuci turataraga ciana icio tukona ni makiria ciana ikumi na igiri my son arathekete akagwathi o nyina o ciana na nyina na nyina na nyina so ni ndaiguire ruo na ngeigua ruo runene muno no igua ru ni ndora ni ni ndathie na ru ni nderwo ni ndeciria gucoka kurora mwana wakwa tondu kuma tene ni mwana wakwa ni ndire ndamutiga ndakoma irima tuturite tukomete nake irima so ni hakinyire handu ngeigua ngoro ya mwana wakwa ru ru ndatigwo nake ngicoka mucii ndacoka niguo wakorire ni athire ni egwa ithe
Ego ide ni ego ide ru hede yo na damu gira damu ruta ko doka damu dampu moshi na dora ru ni daso kai duda ko gore ara tesona ko na daso ka moshi daga thayo diko heyo thayo kuria kwanyu moshi dira heyo thayo dira kinyithio ni aciari ni waregire guthoma nduko ikara guko ngigairo nginya thaburi anduga geirio ciakwa riu ri diraruga ki bado ndirio kairetu toro nona ndire ndamenya ndira kachap muturire ndio muturire ni kuga atia ndire ndagia na kindu gitagwo wendo muci ni ndagithio wendo guku ni ndagithio wendo riu nona riu ndi no kuria ndithie no kali mangagwa ni ngenagira ngai tondu ndire ndagwira guoko kuru ni ngenagira ngai wakwa tuma na ku ri ni ndokire ngithie kundu gitagwo Maunarok na ni jokagiria ngai gatho ni guthie Maunarok ngithie ona ni bare cia ki isi ciari ku cia ndutire ku ngithie ngiambiriria ku tawira wa guthambia karati na kumunya karati nduko muthenya ndainukagia magana meri makajiga na kuria na mwana wakwa nani riu ni ndambiriria kumena kihiko fiu riu na ndigwa taingi koro ngienda kuigua ati uhoro wa kihiko tondu gutire kindu kiuru wambiriria ndu na mathina undu cio ni umenaga muno tondu cio no ngirwara malaria kaiva cio nywe juice ino ndakuhe urware malaria kamwiro honete juice yo ndukamenda kumera to kuona tario yatumirio rwale malaria to no waminywete so ni damenire ngiona gukoro kihiko ni ka gukona mundu meniruo runene muno na ni thina mutheri so ni nderire ngai andeithie ngithie Maunarok ngikara na ngikara haro cia kikabira ikiu faro cia riku ikiumira ni ndaumire kuo ni twa kuiro tuka tukiigwa ha Jack and Jill ni ndaigwa Jack and Jill he mwiro tu twathomaga na ke waikara kundu gwitagwa Kajiado hakiri kinjira guthie Kajiado Ndire mosi ndire na mwana kwa ndimutigaga ni kamuko ni gacuria bag ni ni ucio wajiko na mwana wake hindi nginya gwithamba ni thina yani uhurikite na nduremenya we bata ni gutuke guki ngithie ndikindu ndire ona ki ona kindu ngithie gukomera ngibia cia gukombora nyumba ni ndeguthaka Jiado ni ngenagira ngai tondu ndakinya Kajiado ndathire kanitha wa neno ni kuo ndambire gukinyia maguru makwa ngithie gikora mchungaji ikimo hamathina makwa kenyamukira na ngiria itari ndaririo igakinya nda muthenyo cio ni ndarire akihe makiheirio na ngihe wa gukoma mutumio gwari ku kanitha ni ajetheire kanyumba kariho na mondika kanyumba ka ndetherwo ri kena githugu theinie na nginya niyo ni majirani ku kwenyoke koragwo ku nikuo wathi guikara nyumba iyo ina githugu gia githwa ithe turakiona so mwako maruci ni murakora githwa gikinyite mabati iguru no murakoma hagatagati ni nguo ru murara mugakoma ugakia ni ndirikana ona ndio iratu ni kuga atia ndwekagira ona mai mwana wakwa iratu tari cia thirajira mam tari cia kwani cia thira ithio tweciragi uhoro wa tari riu kaundu gaka ni gathigai tu maginya mwana wakwa ni arwara ni ambiriria kugwa ni maundu maru aragera ni ndari ni athi kwa guka yagera maundu marito kuria atoro ni agera maundu marito haria tuka guceto na uku Maunarok ningi ni kumira bara ni twati gwa tutari ona kinyike mwana wakwa ke wake ambiriria kugwa ni akugwa ihinda inene muno ngimutwara thibitari Kajiado ngimugeria thibitari ciothe ni ndathiri thibitari itararia gukirema ni ndingena ngeragera ngai tondu munene uria wari Kajiado ni ya konia ni connectire na wi Nairobi Women Hospital na ngiona thibitari na ndathi kungigia kibali ngikora ndagitari na kindeithia so mwana ucio akiambiriria counseling na kunyua ndawa ni akinyite andu akana tathuka mutwe fiu kiasi akwa mbona ngiakuroria uguo aguthekagirira Kevin age ko rugo ni gutheka ni agurukire wona nie ni njagire bata wa muturire tugikara mwana thonde kwa thonde kona hona o hau gasaga saini cio he andu twathia twahurira andu nguo riu ni ndambiria ni ndagia ni ndambiria wira Kajiado wa kuhurira andu nguo ndire gwa guikara so ndaikara ka nyumba karia ngai mwega haria twarikia wira he andu twathia tugaikara kamutiine kamugaine na mwana wakwa he andu ndathia kwira ngai tu ritu ni wagire kibali kwi family ni wagire kibali kwi muthuri riu nginya ni ona andu othe ni marakumena do you know ni ndathia kwa mundu nguo agatuingata to ni amenya twetirie ihie turi so hakinyaga andu agatuingata agatuithie turenda gukoma niwe wikwira ume kwene ni ukuma ngakiuma ngakinuka na mwana wako no menye Monica mathina maya mothe nginya gia kwihumbira tutire turahumbira nguo citu na nguo ci nikoyo ndiraheo ni andu kwi mundu athi akautio ni thaka he nguo uria ungi akahe tuirio so tukuraria tutiraraaria ngai ni aratuhe tuirio na ciaga tugaikara na situation ino ya guthi kuhura nguo ni urathi kwa mundu wona ni atigirio kamwira atiri turio toto watigia ri nengera tukara kanjani cia nguku ciake yes na ndu ndu ngimwika to ni cia nguku ciake kugu ni kibidi kirito pio riu ndeka mathabu ma ndiragererio ni mundu tondu ko ndi na mwana ingiri gwitu ndikire gwitu ringi ngithoma so ni ndiraigua ruo ngoro-ini
Nidage thire, reu ne gwakinya reu ne kwagia na mathina fio. Tu handu kambutini tuikarite he muthungu okire. Na ni kenagira ngai ni muthungu cio tondu aumite US. Na ni mari na gikundi igeta go of mercy, mabiriria kundu gwitagwo kanjero na gitengera. Aturaga geraga hau mwaka mugima. Na kamuonaga mwana. Na gatuona ndari aturia kiuria. Ithu twathia twaga nginya gekwa twa twa koma kambutini kare. Ona muthu ngithie kanjero ni thia kambutini kau. So ni ndia kumenya thina witu muthenya umwe. Nagio kana akijoria maritwa makwa ngikimwira akijura atuonaga hau na mwana wakwa ni mutumia uria wauraga riri athiria kihutia gicuri kia Jesu no kuona no kuona honire na ndari kindu ki ageretie maundu manene akageria gathie mathibitari no ndonire uteithio no riri aiguire Jesu ni arahituka akihutia gicuri so ni ndonie tari gicuri kia Jesu ndahutia muthungu ucio twathire nake kuria ikaraga gwake mwana wakwa ndari ona muithikiri ni abagia na muithikiri mwana wakwa ndari ari irio njega ni aria mucere na nyama onake ni kumakaramaka na mwana ucio riria oirwo ni muthungu ucio ni agurirwo mubira wa guthaka akigurirwo muithikiri wa gutwarithagia itondu nginya ndaita ni gwaga renda tuindo twa guthaka na tuonegetha maundu maria mariganire mariganire so muthungu ucio ni akinyire ni twikarie nake for 2 days akiroka guthikwa US na agitiga ni nderugamia handu wirainini ni ndona wiria agitiga ni akwandikithia na gunyumbe no ikaraga ri adigira na kila kitu na gutigira na kila kitu mondi kona no gutire thafuria imwe guku iria ndatigirwo ni muthungu ucio ni meko ya mbere ona ndiwe meko ihuthira gwatia ndahuthirire na yari ya toto ni muthungu ucio wandigire etagwo miri muture ni wagaruruka na agithia akidigira bia ni ndikara ni adigire bia cash 360 tondu na ndako motuko ndokagira ngarwa kana irio haria ndendiraigire ndio ifengi niki so riu haria ndaigire besi anjira besi cio ni cia gutwara mwana thibitari ugathie ndo gacoka ni tigiti adigira to thibitari ndamwita ni muthungu ndenda kuhenio ni ndamwita thibitari ndire so riu adigire 360 akijeso ni cia gutwara mwana cio thibitari ugathie ndo gacoka riu ni utuko ndokagira ngarwa bia kana ikiriri ikiri haria jigire tondu ndona tari drama kindu itari ndona thini wa muturira wakwa ngatara gatara gona ni 10 ngaiga kando enu ni ndokagira ni ndonete ta ndimurwaru ndokagira ta sitara gatara ngaiga ngara kana sirio ciothe na ndu ino na tia sio thagira no guthie ki ni ndathio ki farwa bado ndu ndieta gucihutia sikale sirio 60 ngai mwega muturira wakwa kigaruka nyumba ni tutari twakomera gitanda ni muthenyo cio ndakomira ndokagira tha ithano Aya Jane ogo oga no tore mutumia ore wauraga ahutirie gicuri kia Jesu akihona orio haya tukwa baturugame ohanini tunorugano rutirathirira hau Jane na rugano rurito muno na ni thutha wa ihinda ritari kuraya Tafarira ya why are you single tunyitete ugeni Jane Wanjiku. Jane Wanjiku arauga matiganire na muthuri wake miaka 10 na tairi ugwo mihituku thutha wa gukorwo arite thina munene muno. Na Jane arauga family yake andu aria maciaranirwo nao mana cangira hanene hari gutigana. Kwa hari guthukana kwa kihiko giake ithiti gwo Jane nituguka hau no hindi no hanini tu gucoke thutha hanini tu hindi no wari na thina mwingi ugwo wako maga kamuteini ri aduanyure sister siakure brother siakure asiari akure meku hindio meku na leke tuge ni kuri adu ni mageragira mathina ni hakinya handu konona kaba kuyuraga ni tondu haha ndu ina kiandi uraririra ndu ina by the way ndigo cia ni maririkanaga mari na mwana tani ni ngicokera undu ucio nginya muthi uri ndiona ta madirikanaga matiadirikanaga utire mundu wanyu wana kuhurira thimu aga kwira ukae tuone ungika tungikaga atia deke tuge gutire tondu ni ndirikanaga ni my sister mwe ndiku kanje ndo ndio destination iyo he my sister wa hurire thimu akinjira my sister ukai tuone ore ngiguteithia ngimuranio na fair dire akinjira kopai saria mundu ngigukombera fair uke nginya Nairobi kayore ni kuo gwiciria giikaraga ni ni ndakombire fea ni ndirikanaga hindi okuma kanjia ndogo kana Nairobi kwa ni ciringi igana rimwe na kuma kayore ndari kuma Nairobi kwa kayore ndari ciringi 20 ni anjirite haria ngukiumira ni ndagiukire nginya Nairobi na Monica reke nguire mugaha ni kuri ruo rwa guciaranirwo no ni ndiona ni hakwa ni ngarurite ngona gutire ruo rwa guciaranirwo gutire na mukukerwa thakame ni nditu kwi mai but ni nyona gutire my sister ya ndakinyire Nairobi ri Nia hurire my sister mwa kimwira ndakinya na Nairobi ngimuhuria ngimwira ndi Nairobi akikinjira uria ngugiuka ngiuka nginya haria anjirite
na ndakinya ri ndaumire stage ri akinjira uri ngorofana na niguo ndingiuri ngorofa ya wajirite ni ndirikana gari ndaumire ndakorie mutumio urati na ngia nyeni na gikega tingiikarira ngiuri ma sister ngimwira ni nginyire akinjira reke ngure thutha ndaika ithano Moni kodo wa kumakania thai 11 moya ngorie gatini kauna ndakinyite thenya Nairobi o wetereire jetereire my sister na nidashokire kuigwa de sorry muno to my sister ngi yahureire akinjira ngai ko gukite Nairobi ngimura jukukite kwangania I na ndatinda ndimwetereire na ndaika muconi yahureire thimu akinjira no wa hurira I anjira uri onire ohana ri ndangitikirie gukaribisha gwake yeko Niti uria nyonire niwe niti ki uria nyonire no ndi akiri mutheru tondu ndakiri ona tutari twakwa na gakuonda hetwa ni mutumi ungi na ma na ndo heta makundo ni ndaiguire ruo muno tondu yabidire gakombe fia ya kuwasoka ya gucoka rujetherere andu aria ndakiwe he muthuri ndairitu akoragwo ndadora wa gwitu mucii ni ndamuhurire thimu na kinjira haria ngumukora hindo ni thinasara no ririkana Monica mwana uria wakwa na ni murwaru ndigeire jirani kugo ni ndiramenya nwe mwana cio kumutiga ni aragwa matingimenya uria mekumwika kugo ndingirara Nairobi no nginya ndireinuka na ndire fear na ni ogwetire niwe ujitire no ubitire kajia ndo na njira njoke amenya uria kundeithia kugo ari okuri ari ni akuonaga hari ni anyonaga e ngorofa iguru ni anyonaga thi hari ndaikarite na gagutindia hau kumenya ndire 11 my little sister adidirie hau wow haya Jane ugire maundu maku ni magirire no kiona wira ene ndona wira kwi hindi mugacokano na muthuri uyu ah thutha wa kuona wira ri ni ndaikarire ndathirio na mbere go 2014 ndiakwerwa no 2014 niguo ndona wira ndaikara kajia ndo na 2015 na muthuri uri rikane gicagi gwito ri kwi na ndo meku gicagi kuria nie nyumite kuri wa ndo maumite na ku Eldoret so meku na rio na arata ri akire nao kuguo ni aramenya uria wothe ndirathie ni aguka na njaririo ringi tondu ni ndedete mucii na ngithi kumuhikira ni kwenda ndedete mucii kuguo 2014 ri hindio ni ndona wira na 2015 na mwana wakwa tondu ni kari na thina gicitarari cigatuika ni gekugimara niwe mwana uyu ena ithe ni ndamuhurire thimu ni ndika ni ndamuhu ni ndamuhurire thimu ngimwira mwana ni aragimara ndashugurikire ona ndari undu anjokeirie kamutugo no kari na ni agia mutumia uyu wa ni agia mutumia wa mbere na wa keri na wa gatatu riu we na wa kana no uyu wa kana ni ndimui ni mundu nginya tura wasiriana nake so 2015 ni yokire gwakwa dekaje do hideyo nioka nake nyonithia uria hitirie na ndimuohere no muohere mucokano tucokano na twake mucii na indo rikana mwana ni aneneire na tondu nie riu ni menire nginya ihiko ndire ndohoro wa kuhika ri ni ndonire ni wega acoke ki tuikare nake ta muthuri wakwa umenye ndio auma kuri ari ndari onake and I remember ndari onake ni nie nginya ngumugirira nguo na nguire ndiragira ti nguingikika tondu kuri auma ri atigire indo ciake ciothe nyumba na mutumia uriku na mutumia ndende ukendie indo athie maundu ma kugo ngo ciatigirwo kundu ni ndacigirie twina mwana wakwa tukimugirira nguo twamugirira riu ndari na nguo na ndari wira nie wajiku ni nyambirie kuhanga uri kuona wira and I thank God toni ndai ni ndangire na kiona wira kuri arutaga wa aruta wira wa maguta ku ni aguthie ni ngiage mutumia ungi ni age mutumia ungi ruona ndegukaga gwa kwa kiona wira akiona wira ni age na mutumia ungi ku ni ndatigwo ni kina mwana gatagati ni gatatigwo na mwana ri mwana uyu uiguaga watigirwo ri ni okagwa kwa ti wakwa na ndina my son ni twambiria uikara na mwana uyu mwana ndaikara nake ndamutwara computer na ndamutwara driving eka driving na mbeca ciakwa ndi na thina na mwana tondu no uringi ona mwana ungi na njoe na njikare nake na nginya my son yambiria gu complain mamu ni wendete ukungira tondu mwana ndirenda kumuonia uru ithe ni yambiria ni athie ninge Nagia mutumio. Nagia na mutumio. Na ndathie arathakira karata njuru muno. Ndathie nginya kuriagia na mutumia. Na ni ngurara kuo no nie ndiramenya. Riu ndarara niguo ndamenya muthenya ungi ni mutumia wake. Nie ngurara gitiini. Na ngora muoyi aranjira ati guku kwi mwanake uikaraga kuo. Ona ni kwe njukite ngaikara. So ni athire wira. No nyumba ni ya mutumia uriku. Uyu nie ndiramenya. Ndaikara na gwake na ndacoka na kajia ndo no ndathiĩ nĩ ndeciririe mũno nake ngai nĩ mwega na arĩa mendete ngai ndamahithaga ndundu nĩ ndamenyire ũmwe marangĩmenya menake ngĩmũria akĩrũga no ndaika mũcio nĩ agĩtĩkĩria na kĩnja nĩ gũgĩkĩcĩka kĩkĩkĩ nĩ ekuma nyũmba na athiĩ biũ rĩu nĩ athiĩ rĩu ningĩ ndĩ kajia ndo nĩ athiĩ nĩ athiĩ Adio. Na oka Nairobi na ni kuru ningi araikara na mutumia ungi. Riu ona tutiwe ni wakaigana ni ene ne miro ni gutara. Ucio riu ni wa kindu 10 ari ari ni njui na ni arata ndiui.
ni akwa gwikara nake Nairobi tondu na ngwiciria na hari ari ngwiciano make diwe diwe tondu enda kumenya ni ni dathama na doka na ni gwa kinya ni dathama ni doka Nairobi bila ni dasa jo doka Nairobi na dathi kundu gwitagwo umoja ni kwa gwikara daikara umoja ri Monica ri muthuria ni awe kufuata ringi he no ru ni ngifapire ndirenda uhoro wake ndirenda ndirenda uhoro wake ru ni dikinyire mwisho fiyo no kanyumba no nie to ikara thina twari na ndamuri kuringana na uri to twaranite ri deke jikare dewi mudu ni ikare maisha make ahenia no yatumia turi ya gukihenio na no ndirenda gu ni ni gikeno gya kwani mucii wakwa rugame ni gutire kindu ni gutire kindu kega ugita ni ora muthuri waku gutire kindu kega takiru oh kani ndi uri agwacokire gugithie magikara thina sister ciakwa makiaria ndimenyaga uri agwathire agituka ruara ikara gwa sister yakwa atiriri he handu itana nyita so hede no oka umoja ri ni mwari ni mwaria na reke huthire kiugo ki waheneka na na ikara nyumba na ikara gwaku mwana ta mwacoka niwo na tukona ni roya ngari agathie nayo yakwa ndire na thina itondukire kindu kire wina kiona wina muthuru ni cia nyumuri na tondu ni umwendete ri itondu maundu ma makumucoke niwe ni kumwenda na nona niti ni ndirathi ku so nona mundu atukire desperate ginya ni uroka tukaikara nake tu uranjira anjokie mu ni ni nyaroka twaikara na karendere katya ndiraikara urore handu ha ore harathi ni tinye ndathi kwa ngaikara kwao ni wiroka twaikara twaikara kure ndiraika kwa kwa kure ndiraikara ah ni twaikarire na twaikara ni twaikarire mieri twaikare anganga ngamieri tatu ni ndimenyaga ore agwathire magithie makeria ngiona riu ni athamia nguo athi guikara kwa sister yakwa athamia nguo gwaku na sister kwa ni gorofa eno neno araikara eno engi ni kwa araikara kwa sister yaku yes sister aku ni muhiku ni muhiku na muthuri na araikara ku taki ni ndio araikareta ru hau nani ni hodi uragia ni wathire kumugira kana ku ku ya sister ni mugithia ni ndahurire brother brother no ngimuria ru handu haha ri ngania ni umire nyumba ne kwa ngania kurathi atia kana guthiaga atia ona ke ni ari mirio ni kuwerewa uri akurathi na ngimatiga ngiuga to hell ni ngitigana nake e mamu wanyu mai mamu ni ndamuhurire na ndamuhuria ndaigwo nake ndarahe anja ire yagirire ri ni ndiatindanirire e ni he undu ngeria na muciari uigwe ndana gutu ku expect aga kwire uguo ngitigana nao ni gikara ko gethi na gikarire hinda ni gikara ta wiki mweri umwe ni gikarire mweri umwe no ru araikara guko na nogwa kayore na nake na mutumio ngi bandu ena mutumio so aroka karara guko agathikuria uguru ni gwara ikara ni isokiri akiona wira ngana agithi tukiura no ni tuora no fio tutikona na ni kuona na gwito nake tuona ni rengi ukagwaka guko uguru ni kamuru guko turi ni maraciana na mwana na mwana tikimuna mamu ni gwakaraka na gicoka hau thutha broti no ndirithire na mundu na hatire kindu kia mundu rume tondu ni give up ri ndire ndoro wa mundu me by the way na mafundi maria maka uko ni majuragia jeni ka ukaga waka bibiki niki ko tari tondu na mundu atu kaga tu kaga na mwana wakwa ri ni ndakinya mwisho fio ndire ndoro na umwe ni asokire akiona wira ni uma kuri arutaga wira mundu rume uyu ni oka handu hetagwo ngongu na ngimenya ni kwara ruta wira ni ndiramenya ni ndiramenya ona kero ya menya maundu makwa thuru arata keri na ni no ndiramenya maundu make wira ni wathio gigithira ngongu na makiuma hindi atu umoja kuri ndo ciakwa kuwete iria ri wathire kwambiriria na cio wira ndamakire muno gucoka kuigwa indo icio okiria kire auma wira handu akinuke kwa kana agithi kuri aguthie tondu gutagi ukari athire kwa my sister but oh my sister wathite kwa ke umoja kundi kwa thie guikara ito ni karugano kari ku kakagathiaga na mbere karugagwo gagatuika muthuri you know kana niguo guthiaga Monica ndie ndaigwa ye gikuyu nie ndire ndaigwa ni uri waigwa guo yua we muthuri waku akauma gwaku handu athie kuri andu ao arathi gwe sister yako sister yako yes handu hau atire notheri ni ona tahe notheri ni ni ndagire aja na githi riu ni ndakinye tatu thutu family to three na good times ri ni ndakinya andu giwa jikare de wiki na mwana wakwa tondu riu uhoro uyu wothe ni warehe ona rumena makiria makiri ateginya ado anyu no you are little sister none none kiri uriyo none ni uragwa irima na ndangikwira yes na ngari gwatirire Monica daro athini wagatagatika ka sister cia kwari ni maragerera maundu marito na makahi ni hitaji na ngathi ga soft maundu mau ni ni ndana gutho ni ni brother ni ngiamura my sister akihuru my brother ni akaguthwa wega fiyo no ni ndacokire kimenya kuguthwo kuu ndaguthwo ri ndaguthirwo ni maundu maria fidagwo ni my little sister
Wow. So hede no uraka kamuluri. Niaguka. Deguka. No niamenya nidiraka. Eguka yathira. Yathira niaguka ni. Toru ni niawa harire rege. Riu ninge ni harire no ni ya ariri atari kindu niguokaga. Niguo giaga fata. Nigetha njuke ndimwethere wira. Oka riu nitukwange. Oka riakire ni ndanyire nginya dawa. Riu riri riaguka kamuguka kunjetha kamu ni ndanyire dawa. Okue. Ni ngonywa dawa ngwe. Ni da give up, da give up ni riri. Mundu ni athikira gwa sister yakwa, ndio kiria kiarugo. Ni acoka acoka nyumba. Na acoka nyumba muthenyo cio ndanyire dawa tondu ari kuo ri. Tutiari na good times riu ndienda kumuona. Kugutiro ndwate muthuri muthuri na mutumia no mudu uma na kuwo kanyumba ku ni ndi handu ndiramuiga ta muthuri ni moni kage kuroguo ni ndi kiugo kwendwo ni kuuga ate tondu karugano kau gothe ndakwe ni ndi ndamenya kiugo kwendwo ni ki ndi ni kuuga ate ku acoka ni ndoni ri uri hatire bata wa gutura mu mudu ni tukugiana ni ndi muona ke muyo ni kabani ngwe na nginywa dawa ni ndirikanaga mwana wakwa ri guku mucii na niwe wamenyire ndanywa dawa no igwa ndanywa dawa aumire nyumba githi gwa sister yakwa wanywa dawa danywa dawa au miriagithi kwa sister yakwa tondu ndidirikana muthuri ya wa mugirire uri abarutaga wi uira augaga mugirie kwa sister yakwa na de kondu ara thibitari etereire oku oragia kana e muoyo akigae nikio oririe e muoyo oh no nigenagira ngai tondu nindashugurikirwo na ngikihona na ngithie counseling na giuga dikanywa dawa ringi tondu monika koro ni ndakuire njoyo na mwana wakwa ni angenyimire thutha mwana wakwa angereri mwanake tondu ni njoyo ni angegereirio mwakini tondu mwana ndari kiendege akuriri nyina ndari kiendege akuririra mwana ndari kiendege akuririra kuguo na mwana wakwa ndangire muoyo koro ni ndakuire koro na ni ndirikanaga niguo twacagura na githurano gia keri giki gia keri kiria gia cokeriwo ni ndiathuranire tondu ari thibitari harwa family ndiathuranire na koro ni ndakuire ni ndirikanaga mwana wakwa okide thibitari kijuria mam sasa unakufa ni baki na nani mam watu wenyu hawanitaki mam wetu ndio unasimamanga na mimi na unakufa ni baki na nani nitelire ngai andeithie ndugame handu ha muthuri na mutumia mwana wakwa ni aririre fio akijira mam ona muthi mwana wakwa njoge sasa mam ukakufa mimi naweza baki na nani tondu ni njoda ngikorwo na kiandege ya kuririra ya no ndurewe siria kunywa dawa riki ndire ndeciria nderire ngai ndakanetikire ona thutha maundu maria mothe ngereire thutha uyu nderire ngai ndakanetikire njoe dawa ni hai eke tobe turugame o hanini tu ni turacokereria thutha wa ihinda ritari kuraya Tethini wagi sujigi tugia gatatu kia tafarira ya why are you single na tunyitite ugeni Jane Wanjiku ni uigwa rugano rwake na hii Jane tukirikiriria ri thini nie nigetha tumenye na menye uhoro waku ri ni rugano ndonire handu nyumba ino yaku yanangitwo ni mudrume icio ikoragwo indo ciaku TV kanaguo metha ndu nyumba yaku ikanaguo fio na kyoyo no uyu woka gukwanangira indo ciaku thutha wa guikara Monica ri riu niguo nitwatigana na uyu fio tondu gukondokire 2016 nitwatigana riu nitwa kototi na good terms ni ndaikarire David ni undu wa maundu ma ndiragereria ni family ri ni ndonie ni ndirabatara kia ndege ya kuririra na tugithie tugitungana na mundu ucio urekite maundu mau arekite na twatunganie nake 2019 ngimuria miake oni daikara riu de wiki ngakoro ni niikira kitu na ni ndiitiketie muno Monica ni tondu ni menyaga bata ni gwitikia na kwihoka ngai ni ndelire ngai andeithie na hote guikara tondu no jikare bata ni kwitikia na kumenya wewe yu ni ndelire ngai andeithie othiete guo ni tondu ni ndendete mucii na ni nyendete gwitani ni ndendete muno gwitani ona mundu ni ndathire ngitungana na mundu ucio na ngikimuhe mathina makwa na ngimwira nie ndirenda tu okia ndege ya kuririra ndirenda murata uria ndionaga ati mwana uyu wakwa tondu nguo my brother uria mahana nguo mahana ah ni my sisters nguo mwana ona ndai na kendege gwika ati ati no akona kaundu atangihota kunjira na njire mundu uyu thie ucie na mwana wakwa menye ni thina uri kwareka ati aragerera so ni ndathire ni ndatwenire nake na tugikara tarata tugikarire tarata ti muthuri na mutumia ni kiandege ya kuririra ndendaga tondu ringi ni ndaigua andu ni family ni rago stress o ni muthuri nake ni maundu ma mothe ni akugereria so ni ndendaga no korona kira kindu no ndu na kiandege ya kuririra nuona so ni ndendaga kiandege ya kuririra ni twambire gwikara na mundu ucio tarata
ti muthuri ndakwerwo ro wa murata na tugigitwarana no murata utwatwarana nake ri ni fon ndakura ndio kigo kwendwo niki so ni gutire kindu arandehera it just guka tugacia iuria arata maikaraga guikara ta murata so ni ukaga tugacia ngamwira ndiragerera kuhana gutarie Oh, kata saya ini kau le, nema menyana nado itu, nema aku menyana nado itu, nabele dia kopi do. Ngano. Ngano joru fio, ngano joru. Kus ona deno ewa de duda wa kuhane kare. Deno ewa hane kare, ni ahuriro ni my sister umwe. Nani ni record dai gude tiku ero ni odo dai gude na ge kira wira. Lu hede no oka anaga uku. E lu hede oneto abere wika na abere dia koha na hema odo adi akafi do. Tone toika kona hede ni nemono tote kuona na. Ni toika na ginya mieri tato ni totare tuona na mueri wiki gere. So ni abere dia kole heka ruga no ni agura gari na oya na roni. So areda demo hede gari reko. Nani ni odo ama odo maria gere yore unia dhuri de ni ni dide da koi gwa do toriko. Ole awa bere ni a unia tuika ni a rauda ito ni kwa kwa roka. O na ke ni oka ni a bere dia kwa na tara hudira uru. Mo na karuga no kau. Ruge minya ni horo wa gari ya ke ni di koi gari ni di baide de gira gira wa biasara ya kwa ni a kwa na ya ke ni a ke. Tui kare tara ta mo na kwa ni ke do ni ke de gwa ka te ya kuri rira. Ni aki nya hao do ni abedi ya kufido ni aya. Aya ituru ni ma. My sister siya kwa nisi abedi ya kumufid. Because I remember. Ono gira tuhuri ya my sister that she not mule tu ina bebe iguile. Ni abedi ya kufido. Ginyaru kodo ara. Ara ali ya tomi ya liyo tuwa family. Yoka liyo tu maudu totu walutireko. Amenyerako. Amenyerako. Ni aki nya hao do ni ege muera. Kila mtu wakai maisha yake. Na tukegei karogu. Noni ya na huli radhimu. Kamuera. Diredo. Ni diredo. Ni kara maisha maku na nijikare makuwa. Kuzi ni drame ya ni atirikedo. Akoletu watiagiwa. Kenage kenige yake. Todomu ni kadi kuona. Uriogi korogule tegira aditeno. Wena ruwe wabesha ili ya waru tire. Usoki ya midhukie. Ona nego kuoge kuwa. Todesi uge kwa ajie tegira adieno ya kuhule. Ome korego kukua wajikole. Nego kuoge kuwa. Ikura gogi uraga. Kado wena ruwe na kedo kireko. Doge koro na ruwe ya kedo. Nyoko na ruwe wa mwana tono wa shiarete. Na nwa geko ya ruwe wa mwana oge. Todo tu wa shiarete. Noe wa igwile ruwe. Doge mweka uru. Neguwa. We modo doge mweka uru. So nini dali giro geto miki aje keo guo. Todo fiyo fiyo goro ine ya keo na hali yari. Nio gotire kedua gulete. Na nio ginya gotire. Ginya itu datale de are hete nyoba. Aka gwe uwe kere ikarage uleo nage. Jen. Nigeza oke. Aduka. Ahurage isi sio de itagethi. Gari yaku wa kehura ginya windscreen. Ndiro nagabi sio sio de. Agi itagade kila kiture. Nitodo ni wa mwera. Modo aikare. Mudo hake. Eh, damura tu separate. Na netuwa koleto rutuwa separate. Noru nuna ni arafido, hena kufidua arafido maudo. Daso kila kuli realize badae, hema udo mavi ya nabire ni itoi. Uguo na koroni ya guko lile guko nyoba hideo. Koroni ya gulio ni ya giajura gire. Na nigena gira gai todo da gulire. Na ke gai ni athara gari edete. Todo gai ni athalire. Na gai nyo eno nevi gino ya kwa. Kutile kedo kia gatavi gino ya mudo. Gai ni athalire. Todo diari kuo. Na daru yeta to ilio tuwega garuga kakukuka iga haha. So mutumio gia kejita. Akejiroka. Na ke insisti muno vye. So dadhile wake. Ona ge kama uduma umodhe kile ni diari nyobeno. Diari kuo. Na itoe gitu mikiri ya tumireke. Eke uo. So after we kama uduma ule. Na ni dena ruo gari yodoshio. Nyine doni ni hatiri fatawa mauduma ike. Na mudo. Nwe nikafa kutikira gai maudu. Nyi datikire gai mauduma umodhe. Tudha mauduma umodhe. Ni wadhile foridhi. Ni dadhile foridhi na ge report. Na geo bi, na kugetue kama odo ni togo diye ginya igotini. No tutana kinya igotini re, tutiadile igotini. Tutiadile igotini. Ule heri ya shira. Ule heri ya shira. Na getumiki aje heri ya shiroyo ule. Mudhonyo ule tuwa dhire toke meet fori dhire. Here kodi aje kerele adwa ito maretie, my sister's maretie. Maki ula yura legire kumuraga nike. Your sister's. My little sister. Ula legire kumuraga nike. Nimu ni kadaro odo shio gona atirele. Okay, intention ya uraguo, sister ya kuwede uraguo ilaliki. Nino juge maybe, nikiria dene, kikiria marauna, kikiria magi ona ta dena kiyo. Kuzo mwodo yige kwa mwona kwa dani na haki siya kumenya. Mwodo siyo daki nyeti ya miaka 25, ena miaka 21. Mwodo siyo daki koro ake menya kulo ala kedu kia nina, kiria kia nina. No menye mwonika hadu haa heno wati, todu ginya mwodo uriyo shio. Totale na kio mudhi yo. Dio maudumare ya mashi ya ganadu. Aleto shiara neiro. I don't know. Na mwoni kanuwa neta maudumare ya. Mutumia akwa ewiki. Na kiria wethete. Tari uruwa unye dragere na mudhi yo. Kusoke kutuike mwanore ya dati gadagi. Kana na kedu keu na dhayo.
na monika ndira kuria ndi mbere ya ngai uria wonaga kuria kutire mundu itakwenda mundu no mwe adetere nyumbe noguo wa mingira gutire kindu kia mundu me mundu ngiukarugame auge kina iki ni ndagurire nobody no ahenanirie no ahenanirie riu ni ne menyaga umuthu ikikoro mwana kwa ndange korwo na thayo tondu ndi wiki ndire kiande gya kuririra mundu ya ndeciragia no kendire kiande gyake no ranjikire maundu mau na monika ndira kuwira na ni njuikainia kunjiga matuko maige ni ndigwiciria ni ngenda kwinyitirira muthuri urage kiaga maithori maria maundu maria ngereire ona ndingienda ona ndingienda ni ona ndi ona nganothire counseling tondu ndi na ruongo tondu ndi acokirio back to zero mundu ucio ahuragire ndigwiciria no ukorwo ugurite ngari monika uke umihure githemba kiu ndungihura ndungikorwo ugurite metha monika uke uminine no umioire ona kabange uire ndiciirie muteithie njugage ni uire ikimuteithie Hai, Jane, na tondu ni ngiuka ndakora icicio ni wikirithetie muthuri uyu he kindu ararihire utire ona kindu ararihire onake tondu ndathi kunina cira ri ni anjirire ni ekugura heindu ekugura no tondu ndingiretikiria nyumba yakwa ikari uguo ri na gucokia wake ndathikiriria arenda gacoke guku nyumba no ni tondu ndirenda ri ndiramwirie ndakangurire onake so ni nie ndirarugamirire ngarama yothe Na rĩu rĩ ũhoro ũyũ gitondo nĩ urauga nginya hena mĩario recorded ya your sister kiuga kabongera mũragire rĩ ndeto icio nĩ mũcirĩte kĩmũciĩ tũticirĩte kĩmũciĩ tondũ ndĩrarĩ na ruo rũingĩ mũno ngoro kũguo ndirendaga ũndũ ndĩrarĩrio nĩ mũndũ ona ũmwe ndĩronire nyambe njikare ũguo nyambe honie ironda icio nĩgetha after kũhonia ironda rĩ menye ũrĩa ingĩka no nĩ ndahũrĩire my sister ũmwe na ngĩmwĩra ndeto icio ciothe na akĩnjĩra rekondi ĩyo nĩ aramĩiguire tondũ nĩ atũmĩire ene ajirie ni aratumirwo na turaria nake na ndamwira ere ya mwari wa nyina matigane nani no reke ngwire Monica thino cio wothe ni kiria ndi nakyo tondu ni ndirikanaga ria ndari na thina niona ndi gucia kwi mundu wa njui yes gutiri mundu wa njui no reke tondu ni twi na kindu kironeka wow haya wa boy wa jira ndungenda kuhika atola tola tiketa siwezi taka atola tola tiketa kulikana na maundu maya ngereire ri ditigari kuhika ona murata ndingienda kemeke utigarite zikare ndiwika yes na ni wagwa na wede counseling no nyede counseling no nyede counseling no nyede haya na hihi Jane tukirikiriria ri airitu aya nyuri tondu ni urama gweta muno ruganoini rwaku ri ungienda kumera atia ni njui tha ici tutingiuria kiuria kanyuma rikeire tondu uri ona ruo no hihi ni ati ungienda kumera Uregenda kumera ni tondu mena micie na mena ciana urio tangenda gwiku ndukaneke mundu ruo ruria ungiigua ungihitirio ndukanende kuhitiria mundu na guciaraniro ni kwa bata muno na no mabatare kuri ndu ngiuka mabatare kana ni ndi mabatare ni uregimera gutire kindu kiyuru kiruo tari ureka mundu ndu rio tagiriye ndakuria kiuria ndakuria tiriri Monica umuthi uyu ri ni ura imagine mundu agiuka ku feed mundu ria murehumbira nake muringiti umwe no menye he undu umwe tricky my sister agithie ku feed my your sister akifeed muthuri waku tondu muthuri waku ni akumwitiki ndi mutciaraneirwo no nginya mwitiki kuguo na maundu maya mothe ngereire ni ndi ndirona 70% niyo matumite mathina maria mothe mathina maingi maria ngereire nio matumite ya mamu wanyu ririo uku ni ugeragia kumwe ngeji ukamwira airitu akumaranjika uno uno gutirio ndita mwirite na nio no muciari ni muciari muciari tha ici ungimwira undu wone ni agutwarithio kana ni akwira uwi Monica ni ngereire maundu maingi fiu ni ndanoka nginya nio maoka makandutira mwirite wa nyumba makamuruta nyumba gwakwa itari kuo magoka makamupakirie ndo na makamuruta mwiritu ciogereire mwana gukugwakwa my sister okete rucini agoka ngamuhegea kure na ngamukonywa na ngamoni ni ndathie ndire kuo but god is faithful ndamukoririe akimuruta nyoba mapakete indo ciake ciothe na ciarira gukugwakwa na ndamurerera mwana akinya mwako mwe na mieri mamurutire no nyoba ino nyoba turi tha ici ya kuhu ni ngereire ruo ruingi muno ngagerithirio ni muthuri ngagerithirio ni andu aitu na ni tha isturaria ni ndire kiandege akuririra ni no ndireire mundu tawe ngwire Monica ni ndiragerera ha na mundu ekagatia to gutire mundu utendaga ona andu aria akuru ona athuri athuri aria akuru ni mathia kuhoya kirira kuri aria mari mbere yao to gutire mundu utendaga
kwirwo ha harathi harathi nyino jethire murata tondigithi kwi mundu witu yes yeah wow haya ni ruga muri bito jeni no ni gado ni gwitikira kurwaria na gehoka wita nyina muno muno nyina wa jeni gwehoka ni no wetikire kuingirira ciana ciaku ucikarie thi ciana cio ciothe ni ciaku uthikiririe mwena uyu no uthikiririe mwena uyu na ta muciari umahe mwerekera uria magirirwo ni kuoya ni gatho muno jini wetikira kugana na igirugano rwaku na oroho gaikia ihoya kuri counselors mundu uhetwo kihoti kiu kana uthomeire wina kiheo gia gutara mutumia toyu ugereire maruo matiganite kumahe uria wari muthuriwe muratawe andu awa mucii akorwo no uhote kumuhe uteithio ucio wa counseling arauga kiria arabatara ti kindu kingi no kiande gia kuririra no handu ha kwiiturura na Jane negado direhoka ni wahona nuthuri ndi sawa ni honete ni ndaigua ndaigua ni da he kiundu kiu mathini wako ni wahona yes yes agatho kurika ina ni wega ni gwitikira kwiaria na hau ni watu gukinya tafarira ito ya why are you single na gikoro ni ukwenda kwaraniria na Jane Jane tuti kuheana namba yake kani ukwenda kuheana namba yake ya thini Drona tata tuti kuheana namba ya Jane ya thimu no ni tugukuhe uria itaga Facebook Data Genadrite. Genadrite. Yeah. Okay. And it's all quite dekira hawa uwe. Tho dreta riu nire hana. Tari kuri tu hanini. Nigeza umwe the Facebook. We mwenye wea gigwa e comfortable. Kukuhe na bayake. Nye kukuhe. But for now. Tugu platform wira tugi kuhe ya kumukinira. Ni Facebook page. Ni jita umonika kagoni. Na ino nitafarira ya why are you single. Ginyagi akimi ya liokite. Ugie na utukumwega.